Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show, chai ya moto show. Yes, yes, kohana atia mwiroreri wa Jos Kenya Official ni ndacokia o rĩngĩ haha thĩinĩ wa mĩtambo ĩno yanyu ĩrĩa mũkoretwo mũmĩendete. Na rĩu thĩinĩ wa story ya ũmũthĩ nĩ atĩ mwena wa Facebook nĩ kumĩrĩte ũndũ ũrĩa thaa ici ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno nĩ andũ aingĩ, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na headline ĩmwe ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ, Sakaja adopts a needy student, promises to pay for his school fees till university. Rĩu rĩ ndĩrenda thĩinĩ wa headline ĩno ĩrĩa ndakorwo ngĩgũthomera ũkorwo ũkĩ underline the word adopt, nĩ tondũ mbica ĩrĩa ĩigĩtwo haha ya kana kanini mũno nĩ ĩthiĩte kũhanana mũno na ya gavana ũrĩa wa Nairobi wĩtagwo Johnson Sakaja. Na to ũguo tu, Johnson Sakaja nĩ akoretwo akĩandĩka ũhoro ũyũ na agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, Nairobians na Walombotov had actually want to meet this future governor, connect please. Rĩu rĩ Johnson Sakaja ũrĩa wĩ gavana wa Nairobi nĩ orĩtie atĩrĩrĩ andũ a Nairobi atĩ nĩ akwenda mũno gũkorana na kana gaka karĩa karerĩkana atĩ nĩ kana karĩa Johnson Sakaja atĩ arenda gũka adopt. Na to hau tu, yani ti ũhoro ndũgĩkinyĩire hau, nĩ atĩ o hau hau ũrĩa wĩtwo Karango wa Mũraya nĩ akoretwo akĩ post ĩno na ĩgakorwo ĩkĩ different harĩa thĩinĩ wa comment section. Mũndũ ũmwe akoria atĩrĩrĩ, why adopt his own son? Ũngĩ harĩa gwĩtwo Chantel Muriuki akauga atĩrĩrĩ, watu sio wajinga bwana. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, gwĩtwo Ruben Mukuna akauga, this is not called adoption, this is taking his responsibility. Na andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ maingĩ harĩa thĩinĩ wa comment section, harĩa James Maina onake akoretwo akĩaria akauga atĩrĩrĩ, it's only in Kenya where a father adopts his own son. Na harĩa thĩinĩ wa post ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩigwo nĩ Johnson Sakaja, onaho hena ma celebrity arĩa makoretwo magĩkinya hau, na ũmwe wao nĩ ũrĩa wĩtagwo MC Tricky mũthekania thĩinĩ wa Churchill akauga atĩrĩrĩ, Bazu very impressive, akauga mnafanana sana hadi Dimple. Ũkuona atĩa kuhusu ũhoro ũyũ ũrĩa ũngĩrora mũno mbica ĩno nĩ ĩkoranĩte kana ĩgakorwo ĩkĩhanana mũno mũno na ĩrĩa ya Johnson Sakaja gavana wa Nairobi. Ndigĩra comment yaku hau thĩinĩ wa comment section, tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ. Njĩtagwo Uncle Jos na ĩno nĩ Jos Kenya Official TV.